Ithuĩ tũtirĩ aritu ha nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩraingĩrio boxi kuona onakĩo nĩ kĩnogetio nĩ ũtongoria wa President William Ruto ona thengia ya gũkorwo atĩ nĩ mamũheire kura nyingĩ gĩturwa-inĩ kĩa ũthamaki mwaka wa 2022. Hĩndĩ ũrĩa President William Ruto arenda gũkorwo agĩka nĩ atĩ nĩ impeachment ya Rigathi wa Gachagua ĩrakorwo ĩkĩhanĩka ikinya kũrĩa mbunge ya gĩbũrũri. Hĩndĩ President William Ruto akorwo akĩhandũra ũhoro ũcio na akorwo akĩũgarũrania nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Mugikuyu akorwo akĩoneti mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ wakorwo akĩhonokia mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua na makĩria Mugikuyu akorwo akĩoneti mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ aragĩkorwo akĩrũgama na mũndũ wao nĩwe Rigathi wa Gachagua na makĩria ũguo mwaka wa 2027 makorwo makĩmũikĩria kura nyingĩ nĩguo akorwo akĩoya wathani rita rĩa kerĩ. Niĩ ĩno ti mĩario yakwa ĩndĩ nĩ mĩario ya wakiri ũmwe wa nyita President Mohoro wĩra Muigai wa Kenyatta gũkũ agĩtheria gĩtama agĩkorwo agĩtharia gĩtama kĩrĩa kĩa President William Ruto ĩndĩ itanakũmenyithia maũndũ ma mothe marĩa President William Ruto arabangĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya kũringana na wakiri ũyũ ũrĩa ũrakĩnyita mbaru ũhoro Muigai wa Kenyatta. Niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ na ndũkariganĩrwo gũ turn on notification bell o nĩgetha ũgagĩkoragwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmenya marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thutha wa ndeto ciĩgiĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua gũkorwo igĩtrend nĩ arakĩenda kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ gĩake kĩa Deputy President atongoria aingĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ marĩkĩtie kwĩra arĩa maracirĩria ũguo meke na mĩtũkĩ na ihenya nĩguo ũhoro ũkorwo ũgĩthira ũũ nĩ tondũ gũtingĩtuĩka atĩ atongoria a Mount Kenya magakorwo magĩtũmĩrwo nĩ thirikari ya President William Ruto atĩ nĩguo makorwo makĩninana o ene kwa ene rĩrĩa arĩa angĩ no kũnyitana maragĩkorwo makĩnyitana na makĩria moguo kuona ũtongoria wa President William Ruto ũthiĩte na mbere gũkorwo kĩregano naguo mĩena mwanya gũkũ bũrũri-inĩ harĩ andũ maragĩkorwo makiuga atĩ President William Ruto egũkorwo agĩathana term o ĩmwe tu gũkũ nao aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya makĩhĩta atĩ gĩthurano gĩũkĩte matikahe mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto kura kuona nĩ agĩkorwo akĩmahenia na gũkorwo akĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ũrĩa agĩkoretwo akĩhĩte atĩ ndakanyitana nake kana ndakanageria gũkorwo akĩmũingĩria thirikari. Hĩndĩ Raila Odinga nĩarĩkĩte gũkorwo akĩingĩra thirikari yake ũndũ ũrĩa akiugĩte ndegwĩka akĩmahoya kura hĩndĩ rĩu nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩka ũndũ naguo ũndũ ũrĩa ũgĩkoretwo ũrakarĩtie andũ a Mount Kenya. Rĩu andũ arĩa mohĩgĩrĩire gĩsiasa kuma Mount Kenya nĩ marĩkĩtie gũikia maitho manjarara na magĩkorwo magĩtarĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ kũhũthĩra gũkorwo akĩhũthĩra andũ a mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩo aikari a Mount Kenya kuona atĩ maragĩkorwo makĩenda atĩ kũruta mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩgetha ndagĩka ya mũico mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua agĩkinya harĩ impeachment wena ũrĩa wa mbunge mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto akorwo akiumĩra na akorwo akĩmũhonokia nĩgetha Mugikuyu akorwo akĩoneti mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ agĩkorwo akĩhonokia Rigathi wa Gachagua arĩwe nĩwe mwana wao kwa ndagĩka ĩno na nĩwe ũgĩkuhĩrĩrie ũtongoria wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Warao nĩ wonanĩtio na kuona wanatũmĩrwo hĩndĩ ya Moi na Ruto aragĩathana ta ũrĩa Moi athana hĩndĩ yake. Wakiri ũmwe wanyita mbaru ũtongoria kana ũnyitaga mbaru President Mohoro wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta ũgwĩtwo Wahome wa Thuku thutha wa kuona ndeto ĩgiĩ impeachment ya mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua ũrĩa ĩragĩtuĩka ĩbangĩtwo nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria ategwĩtigĩra kana kũgũagũa na agĩkorwo akĩanĩka wara wothe wa President William Ruto ũrĩa arakĩenda gũkũngia wara andũ a Mount Kenya kuona Raila akĩingĩra thirikari-inĩ atongoria arĩa mendete gĩcigo kĩa Mount Kenya kana nĩ a Jubilee marakĩaria na mũgambo ũmwe gũkũ magĩtetera mũndũ wao na wakiriti Wahome Thuku nĩ agĩkorwo akiuga na nĩ ngũkorwo ngĩkiuga ciugo ciake nĩcio ici ciugo cia mũndũ ũgwĩtwo Wahome Thuku.
A new Charles Jonjo affair loading accused Rigiji of whatever, take him through impeachment proceedings just when he is about to be removed, call off the proceedings, kind of forgive him. The Kikuyus are happy, they praise you for saving their own, you win their hearts and their votes, try another game, we are not fools. Thutha wa wakiri uyu kurekereria ciugo icio ciake na kuhithuria uria wara ugibangitwo niareketie gututhura gicanjama guku nenda-ini na Kenya makanjirira gukorwo makiruta mihwa mwanya mwanya kuringana na uge wao, na nie ni ngukorwo ngikut andu maiganona uria marakikorwo makiuga haria ta uyu areketie kunyita wakiri ucio baru na agikorwo agitheria wega uria impeachment ya deputy president igukorwo igithie na mbere kana uria gibangitwo haria akiugite ũũ. Mwena uria wa Facebook a Kenya maekorwo makiuga Ruto is obsessed with politics and political solution. That is not a concern of anyone. The majority of Kenyan population are concerned with economic solution, which are corruption-free education, free healthcare, cost of living and jobs. That is where they were in the street. But because Ruto is obsessed with car rooftop political announcement, he has no time, knowledge and dedication to solve the economic problems which will keep on popping up over and over again via protest. Kitamramba henongi haekoro akiugo na hata yeye Gachagua anajua hana nguvu na hata kuwa na nguvu zozote kisiasa, na ndo maana anatafuta kura ya huruma kutoka kwa watu wa mlimani. Kwa wale wapumbavu watampa kura, ila Gachagua hawezi akawa kiongozi. Ugehaikoroha kiugo, the impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua shall be noisy, messy and with lots of casualties. The painful and unbelievable thing is that it's Mount Kenya leaders led by Mwangi Kiunjuri who are leading the battalion for grotesque leaders to impeach the DP. It's just such a bitter end for them. Aekoro akiandiko, Gachagua, if he were to be impeached, will be saved from national pain so that he concentrate on local politics of his love for tribesmen. Of course, DP position is a preserve for central, so stay calm and collected, and to suggest that the Murima people don't love Daktari is taking the immediation too far. Just because of them be a few granted elements within them. Agekoro agitariria uria mutongoria wa mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua agekoro akiruto office-ini. Deputy President impeachment plan is a calculated political move designed to manipulate public opinion and consolidate support from the Kikuyu community by His Excellency Honorable William Ruto. The parallel to the Charles Jonjo affair suggests a strategy of using high-stakes political drama to gain revenge. Key elements of the strategy: accuse Rigiji launch allegation against Gachagua to initiate a crisis, impeachment proceeding move forward with impeachment, creating tension and uncertainty, call off proceeding at the critical moment, had the impeachment and frame it as an act of forgiveness or unity, gain Kikuyu support by appearing to save Gachagua, win the gratitude and support from the Kikuyu community, outcome and next steps, political gain. This maneuver could boost Ruto's standing among Kikuyus, portraying him as a leader who protects his allies, replacing Gachagua. If Gachagua is eventually removed, Ruto could then appoint Kindiki, who was his preferred candidate from the start. Potential risk: backlash such a strategy could backfire if seen as manipulative or cynical. Unpredictable reaction. Public and political reaction can be unpredictable, and this move might not guarantee the desired outcome. This impeachment proceeding was prepared by Makahanu Joe. I believe in my country Kenya. I believe that one day we'll raise above tribalism and ethnicity. I believe that one day we will elect the best performing governor to be our president regardless of gender, religion or political affiliation. I believe in peace, love and unity. We deserve the best. I'm not a supporter of this whole rubbish government on either the Gachagua and the antiquists.
especially on how they ganged up against former President Uhuru Kenyatta and made him look like a loser. Fortunately, his work speaks for him big time, and no doubt now they have been behaving literally. Seems there is an agenda against someone and something, it will have some big time casualties. As a Gen Z, langu nasema no mercy for any clown in this whole so-called government and the so-called political class. Whatever the outcome, I would advise Mr. Kenyatta, wherever he is not to get involved in any way, he should maintain his great silence. Wokono kwa mwagi wa mohoro gakogi kuhiwana gitio kinene ukoge subscribe thini wa YouTube deno channel ino itu nigetha ukorwo ukimenya maria maragikorwo makihanika guku nenda-ini cia ukinyaniria na ndukariganirwo gukorwo gita notification bell on.